Famĩlĩ ya Simon Warũĩ nĩ ĩyumĩrĩtie gũtetia gwĩkururia kwa ũthuthuria wa mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi kiumia kĩhĩtũku mwena wa Mombatha. Famĩlĩ ĩno arĩa tũcemanĩtie nao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma mwena wa Keno makĩoya mwĩrĩ wa cũcũ wao maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ. Tuko na maswali mingi tunajiuliza na tungetaka like wenye walikuwa wana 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 wanashughulika hiyo ati mpaka akapelekwa mpaka kwa seli. Mimi nikienda kumwona nilipata ako hivi, so alikuwa na struggle, alikuwa anaonekana alikuwa na struggle, alikuwa ana try kufight but I think who did that walikuwa na nguvu kumliko. Kũringana nao matiretĩkania na riboti cia mũthũrimi wa mĩĩrĩ cia kuga atĩ Warũĩ akuire kumana na nguraro cia kũgũa, makiuga mwĩrĩ wake waihũrĩte nguraro cia mũndũ wageragia kwĩyũrĩria. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini, ni nini ilimhappenia? Mbona naambiwa alikuwa hapa ametokana, mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika. Tungetaka tujue in how state Simon aliingia kwa cell, na kama alikuwa alive, mbona atoka kwa cell kama hayuko? Nani alimkimbiza hospitali? Huko hospitali hatuoni makaratasi kama ameripotiwa like hayuko mahali mahututi. Who took care? Who pronounced dead of Simon? By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigations. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ citetetie honge cia ũgitĩri makĩria DCI arĩa matarĩ marona thimũ ya Warũĩ nginyagia rĩu. Today, if police want to arrest me, when they want to go for human rights defenders, they will locate you in 5 minutes and they will tell you where you are. Why is it that they cannot trace Simon's phone? Kilio yenye mtoto wangu ako nayo sahi, hawezi lala ataka babake. Simu ikipigwa ni daddy. That pain iko kwa innocent child because of someone itakufuata. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mareganĩte na mũhuhu wa Rũĩ nĩoete mbeca cia mũmwandĩki gũkũ Nairobi na atĩ athiĩte ikeno mwena wa Mombatha. Rĩrĩ twamũkĩrĩte mbica cia CCTV thĩinĩ wa ceceni ya borithi kũrĩa Warũĩ kũrerĩkana anyamarĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.